Nĩ njega na riũa. Maninyane nĩwe godfather wacio huku. Na no horeru. Nake wahianyu kaunda. Ahianyu ri. Anyu hetu kaunda ekira kana kia rutara kanini. But he has taste and class. Yes. Ona Stacy. Agotinda guku muthi. Ajirie kumaigua mena murata wako wetagwo Deno Ambona. And what a story. What a story. Jorua yako. Positivity. Oh yes. That was good. Intensively good. Yeni. Ine. Reure. Because it's Thursday. Tunarudishaga mawazo mre nyuma. Tunagaga yaliyopita ambayo weda si duere. You see? Tena tugikura ri. Mimagare thikũ ici nĩ aingĩhire and give it up to infrastructure and what have you and the ease of movement. Tene kumagara ri kwĩ andũ makũrire matarĩ maumagara na tuona gweta ũndũ ũcio haha matarĩ mauma mĩhĩrĩgo ya kũrĩa makoragwo hĩtũ rĩa nini gũtiarĩ miumagarĩre ĩyo mĩingĩ. Yes. Especially rĩu wĩ mwana rĩ. Yes. Kumagara waumagaraga on very rare occasions. Actually sometimes on not just rare, unfortunately murimu. Yes. Yes. Andũ aingĩ twaingĩririo ngari tũrĩ anini rĩ waingĩragio nĩ kũremwo atĩ ndũngĩthiĩ. Kana ũkarwara kesi ĩyo ĩgatuĩka nĩ serious. Yes. Ndĩngĩhandũrĩrwo dispensary ya hanyu. No mwaka ũtwarwo kwa mũbe. Kwa mũbe. Yes. Kana jenuru. Yes. Kana specialized clinic. Ũkaigua nĩ watũmwo casino. Eza skin clinic iko casino andũ matũmagwo kuma kũraihu mũno. Ũkĩgĩire mũrimũ wa ngothi ũrehe warĩ mwarĩrĩ watũmagwo casino. Yes. Na mũrimũ ũcio kũu they have a dermatological clinic that is very effective. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo wekoraga nĩ wakuo nĩ ngari. Na gũkuo nĩ ngari rĩ yarĩ therapy number 1 ya kuhona. Yes. Kuingira ngari. Kwenja wone nĩ yakũra. Wone broth cia kwanyu nĩ cia fueria. Wone mĩtĩ nĩ yambia gũthiĩ. Yes. Ucoke wĩigue andũ marauga atĩrĩ gĩikarĩire gĩtĩ nĩkĩ nĩ marĩ waru ukamenya yes this is it. Ukinya gwenda gĩtarĩ rĩ psychologically you have started the healing process. Yes. Nĩ wakuo nĩ ngari. Rĩu kanjĩ rĩu kũndirwo na guoya wa cindano. Nĩ ngaikarire mĩaka 3 kana ĩno ũtarĩ waumagara handũ na ngari. Yes. Rĩu kũndirwo na guoya wa cindano tondũ nacio nĩ tene nĩ ciatherũkagia. Ndio eragwo cindano ĩriko. Na tene no mwaka mũndũ angĩathecirwo cindano. Dispensary andũ you know rikarere ya mũthoni matingĩmenya kwĩ dispensary mũndũ athiaga na maguta atawa. Ndi bagwĩkĩra thitobu ya gũtherũkĩria cindano. Aigua makena. Matirĩ maigua maũndũ ta mau. They have never seen that. Wakua kerosene. Yes. Ĩkĩrwo thitobu cindano ĩtherũke. No tarĩ nayo nĩ wahoa maguta okorwo ndũ marĩ. Tondũ o ĩyo gũtheca mũthoni. Ani mona tũrĩa tene mũno. We lived in the dark ages. They see like we are for sale. Never mind, we are from the dark ages. Oh yeah, there's a muthoni. No etereirio riko wera ore ke etheruke ndagĩka ici. Jams ici ya muthoni cithire. And I think that was just a horrible mismanagement. How much is a syringe? No, the system was horrible. Hogwash. Ati sito mawami onaga gathuburia. Maguta maku meha. Mũndũ ũtarĩ maguta nĩ ainuke. No, mũthoni cannot fatho mũcindano ya therũkagia atĩa. Mena Stacy haha. Wayu andũ hau just kĩonia atĩrĩrĩ. Ũrĩa wathecwo kakorio. Nĩ hiũ. Ina ruo. No andũ amwe na manora raini-inĩ thibitarĩ. Yes. Wamenya nĩwe next kũingĩra gwa cindano. Yes. Ũgakunga. Ndio nĩ twarĩ guoya nginya wa ndagĩtarĩ mũno.
Some people actually procrastinated even circumcision. Kwa hiyo kila wabla mami ikaruka. Oh, the society would not treat you nicely. No, if that is documented, it's not a good thing. Especially if your wife hears it, she might use it against you. That's a bad weapon. Uno akorare akuna thabari ta icio ri. You are very excited. Especially kugekinyire muraumagara with the entire family. When wakinya handu mukatuika some families, not all. Mukatuika to cukuru ni ahingu ri. Ni Mugithii wa tata wanyu. Kana mostly are tata. Ni kwa relatives tondu mungiakiumagarire kungi ku. Na relatives muno amwena wa nyukwa. Tondu amwena wa thoguo makiriku. Mwena o hau. No reo mwoni yo theria kiumagara ri tenda itango cia ihi atuire. It was always an uncle or an auntie. Yes. Abwana wanyina wa mundu. Yes. Relatives ya abwana wanyina wa mundu ri. Ni ciare bondo na boe. Yes. Abagu amona atare gitango. Enda kuyo no moka o hiki manyitani riri umwe andu 50 maka onyita mahoro mbica Kiheo gitu ni uriri waithamba wega mukihariria mugagithie stage. Yes, mugeterere matatu riu thina wokagira riri cigoka igiri ithatu ikihitukaga nyukwari tondu wari auditor general ndui niwe kuripotera thoguo akarora biu akona baba wanyu feweretio ndingiigana Rĩngĩ mũigana kumagara inyuothe. Ukaigua ngari oko irihagia kindu witene ngari thia kiri goro na utuka mbeca ni yari value. Yes, ciringi yari value nene hindi yo. Mukaigua ngari irihagia Nairobi hindi yo iganari ciarehia maya meri. No kaigua no witene ciana itiarehagio ngari. Ukaigua ciana ni irarehio mundu 50 na murigo o kiondo bauni. Gari cigoka ta igiri ithatu ikiuga the same narrative. Yes, baitogu ageka ithabu akona haha veo ni kuneneha andu via tugutarite yakwa na ya thoguo na kibuku wanyu cocio ni arihaga giti ucio ni munena nene aya ngieta tutigutarite ki tutigutarite fea yao. Yes, mauma marugame mukiriti. Yes. Riu au neo pandemoni miajagia tondu thoguo akinyerio horo ucio ri aheana directives cia riri scale down on redundancy. Cut down. Yes. On expenditure. Yes, based on the policy of redundancy. Redundancy ni kuga mundu uria utarahuthika, mundu uria tauma ti necessary. Yes, akorwe ho. Kana based on history ya miumagarire. Ndakora hau no wajagia kuhoya Ngai Ngai ni ithuĩ matwĩthambire Ngai na twekĩra nguo cia kiumia. Kaiwa watuika ni mwakiona uria ngari irarehia the mutieonera uria bara ihana kainamia mutwe tugwika atiriri nyukwa ni aramenya atiriri ciro wanyu ndangitigwo tondu we organizer wanyu mubururi wa ogeni niwe uwi mathina manyu na mitherere ki mitherere yanyu ucio qualify by default. Yes, na ni atigagirwo ngenge yanyu rimwe ni maituguo. Yes, ugacoka kaigua riu ri he mwana utuitwo mamaguo ucio ndangigitigwo tondu ucio is part of the family. Kou murathie ni gwake mutingetiga mwana muciye no murio mutigire name
By matter of name, he Yes. qualifies. That one is in the hierarchy. Very strategic. Ucio nĩ tiki. Wai ukariu. Aya angi ukaigua. Solomon. No, thoguo mũkũrũ. Nĩguo thoguo mũkũrũ. Na ũndũ ũcio na andũ amwe wao ire atuo. Nĩ acomplainaga nĩ ũcambagia rĩtwa rĩu. Wewe qualification nĩ ya gũikio nja. Yes. Ũkĩrwo gĩo thiĩte nawe makandara hĩndĩ ĩyo. Waĩrire thikũ ĩmwe kira. Kigua kĩniania. Rĩu we. Ũka. We Michael, ũka. Mwĩra Solomoni. Nĩ mũgũtigwo. Thoguo arĩ huori. Nĩ mũgacoka mũnengerwo Samueli amũrehe. It's a scam. Lies. Uongo. Hiyo ni uongo. We kira. Ũngĩconoka ũkĩrĩrithia mbere ya andũ haha. Ũrenda gũtuonia atĩa? Wanja ũkaigua mũtumia ho hetũka. Wa macaria ke kwagĩa bara bara. Asa gotiri ũndũ. No, mothers would put up a very nice face. Harie ũkũraga kĩmbara. No gathe asa gotiri na kaũru. Mwĩta toro ũyũ. Mwĩta toro ũyũ nĩ tũkũndirwo naguo. Ĩno nĩ ngũkanika. Hĩndĩ ĩyo ũraigua kwanĩrĩrwo mere. Nderwo njoke. Ndahothwo. Ndĩrakũra mwetĩkagia decision ĩyo nĩ final. Ngari yoka maingĩra no kona mama ĩrĩa nĩ KYS ya Waviji. Mwamĩroragĩra nĩ gĩcagi nĩ wahotaga kuona ngari kilomita ta 8 ĩkiunũkia. Gathiĩ hurĩtie rũkũngũ. Brenda hau wambaga gũtuĩka very violent and very provocative. Mũndũ ũngĩ ũprovokire nĩ ũkũmũgĩa kĩ? Moko. Mũkarona na brother yaku ũcio mwatigwo nake. Mũkĩarire mũno gũtuo mũciĩ. Twatuirwo na gũkũ nĩkĩ? Very retrogressive names. Marĩtwa maya nĩ magũkũ tũikaraga gũkũ. Twahothwo cio mathiĩ Nairobi. Mũkaimagine mũrĩa megũthiĩ Cimamanima. Marĩe mĩkonye. Yes. Maingĩre kwanja ngari ĩrahũra ndũmbũrũ Nissan ĩinamĩte na nyua maĩ. Nĩwaigua momentarily wamena family yanyu mũno. No kawaka fogia ciairwo kwa thũngũ. Ĩra ihanya na mote ho.